wa Ngai nĩ matuaga matua matagatũma merire rũciũ, no arĩa matuaga matua matongoretio nĩ mwĩrĩ, matua marĩa mamoimagĩrĩria ũhoro-inĩ wa mwĩrirwa. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwaria rĩ, ngwenda kwaria ũhoro wa andũ arĩa madirĩte mũno na computers, andũ arĩa madirĩte ũhoro wa electronics, kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo default setting. And I just ũcio ũhoro ũrĩa ndigwo ndĩrecirĩtie why no tũkĩhoya nĩguo ndaigua ũhoro ũcio tarĩ guo warika mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũhoro wĩgiĩ default setting. And what is default setting? Default, I want to give an example. If I want to print something through my photocopier, I want to send it from the computer to my photocopier, or to photocopy something or to print something. My computer may have a default setting. That means I will set it even beforehand. Itari ndirakinya horo wako print karatathi kauri. Ngagĩa no horo wakuga hĩndĩ yothe ndĩrĩkoragwo ngĩprint karatathi ndĩrenda aka print atia. That is what is called the default setting. Gwenda ko print mwena ũmwe one sided kana two sided, gwenda gakomete kana karũgamĩte. That is what is called default setting. Ona itari ndĩragĩa na wĩra wa ko print rĩ, gakorwo computer yakwa already it is set ũrĩa gwenda ko print karatathi kau. Na roho mũtheru wa Ngai akĩnjarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, atũma ndecirie kaũndũ itarĩ ndeciria, na njarĩria atĩ mwaka ũyũ wa 2021 rĩ, nĩ tũkwenda kũgĩa na default setting tũtongoretio nĩ roho mũtheru wa Ngai, ona tũtarĩ tũraingĩra in situations, ona tũtarĩ tũrakinya ũhoro wa gũtua matua marĩa tũgũtua maya kana marĩa mangĩ rĩ, gũkorwo nĩ kũrĩ na default setting ya roho mũtheru atĩ kũngĩkinya nĩ gũtua matua wĩra-inĩ rĩ, I have already had a default setting. There is that presetting. It's already set. At the July of the day to Waga, Ritogoragio, Nero Muzeru Ngai. Kugo setting, presetting in a modu age kare, Ariamatua, Matua Matogoretio Nemuere. They have that default setting. At you do all the money face a Mudanyawari, Orebe Sagwo, no Horoa Mueri. Ariage no marenda gutua matua matongoretio no roho mutheru ri ni megũkorwo na default setting ati meciria mao already ni macetetwo ati matua mao marĩtua kũringana na roho mutheru wa Ngai. Koguo mũndũ wa Ngai nĩ ndĩrenda gũkũringĩrĩria wenda kuona mũtũrĩre mwega ũgĩe na default setting ati nĩ ndoro ona wa ũtinda ũgĩciria mũno nĩ tondũ already wĩna default setting thĩinĩ wa meciria maku ati itua rĩothe rĩtuaga rĩrĩtongoragio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na hau twathoma thimu-inĩ ho igatĩrĩrĩ atĩ andũ acio matua matongoretio nĩ mwĩrĩ, they have their mindset on what the nature desires. Maũndũ marĩa nĩ matuĩte matua atĩ matua marĩa mothe marĩtuaga rĩ, marĩkoragwo magĩtua matua kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wendaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na hau nĩ twerwo wega atĩrĩrĩ atĩ matua mau matuagwo rĩ, the mind of a sinful man is dead. But the mind controlled by the Spirit is life and peace. Ati andũ arĩa matuaga matua matongoretio nĩ mwĩrĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ũngiumana na ũhoro ũcio no gĩkuũ. Niĩ ndikwenda gũkua, ngwenda gũtũũra muoyo. Niĩ ndikwenda gũkua, ngwenda gũtũũra muoyo. Koguo nĩ ngũtua matua rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ ekũndeithia kũgĩa na default setting that every decision that I will be faced with this year 2021 will be based on faith. Na nĩ ũkũririkana wega hĩndĩ ĩyo tũkĩaria ũhoro wa Ibrahimu, the father of faith. Hĩndĩ kwagĩire na ngũĩ gatagatĩ gake na his nephew called Lot. Akĩmwĩra it is not good for us to have strife because we are brothers. Na akĩmũhe ũhoro wa choice, akĩmwĩra thiĩ rũgũrũ na niĩ thiĩ itherero, kana ũthiĩ itherero na thiĩ rũgũrũ. Na nĩ harĩa twarĩkĩrĩirie ndĩraririkana wega nĩ atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa when this man of God called Abraham made a decision based on faith, the voice of the Lord spoke. Ati hĩndĩ ya mũndũ wa Ngai atuire matua atongoretio nĩ wĩtĩkio rĩ, o hĩndĩ ĩyo noguo igũrũ rĩaririe. Nĩ wendaga igũrũ rĩarie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ wendaga igũrũ rĩarie ũhoro wĩgiĩ family yaku, nĩ wendaga igũrũ rĩarie ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa wethi waku wa mbia, nĩ wendaga igũrũ rĩarie
Uhoro wa maundu maria ucemanagia namo muturire-ini uyu iguru rikaria hindi ukanina ngui gatagati-ini gaku na andu aria angi. Iguru rikaria hindi ukanina ngui even within yourselves. Ni kuri andu maturaga na ngui thiini wa ngoro ciao. Matimenyaga matua maria magire gutua. Matimenyaga meciria maria magire ku entertain. Matimenyaga indo iria magire kwirorera TV-ini. Matimenyaga arata aria magire gukorwo nao. Kwina ngui gatagati-ini, kuna mvutano kati yao, ndani yao. Matimenyaga maundu maria magire gwika na maria matagire gwika. Matimenyaga ni mariku mahonoki na ni mariku mandu athi. Kuguo hindi ukanina that strive within yourself, heaven will speak. Tondu Ibrahimu hindi aninire ngui gatagati-ini gake, iguru rikiaria akirwo ati arore ati akiru kuria guothe angihota gukinyia maitho, the Lord will give him as a possession. Kuguo ni ndirenda ningi tuthie muthenya wa umuthi, tondu tutiri na mahinda maingi no ni Ngai ni egututeithia tuigue uhoro wa mandiko ma njamba ithatu ciatuire matua itukoretio ni uhoro wa witikio, na turathoma kuma ibuku ria Danieli ithatu na tukwambia mwari wa 16. Mandiko maraiga atiriri, Shadrach, Meshach, and Abednego replied to the king, "O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us. But if not, we want you to know, O king, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up." Then Nebuchadnezzar was furious with Shadrach, Meshach, and Abednego, and his attitude towards them changed. He ordered the furnace to be heated 7 times hotter than usual, and commanded some strongest soldiers in the army to tie up Shadrach, Meshach, and Abednego and throw them into the blazing furnace. So these men, wearing robes, trousers, turbans, and other clothes, were bound and thrown into the blazing furnace. The king's command was so urgent and the furnace so hot that the flames of fire killed the soldiers who took Shadrach, Meshach, and Abednego. And these 3 men, firmly tied, fell into the blazing furnace. Then the king Nebuchadnezzar leaped to the feet in amazement and asked his advisors, "Weren't there 3 men that we tied up and threw them into the fire?" They replied, "Certainly, O king." He said, "Look, I see 4 men walking around in the fire unbound and unharmed, and the 4th looks like the Son of God." Nebuchadnezzar then approached the opening of the blazing furnace and shouted, "Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out! Come here." So Shadrach, Meshach, and Abednego came out of fire, and the satraps, the prefects, the governors, the royal advisors crowded around them. They saw that the fire had not harmed these bodies, nor was the hair of their heads singed. Their robes were not scorched, and there was no smell of fire on them. Then Nebuchadnezzar said, "Praise be to God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angels and rescued his servants. They trusted in him and defied the king's command, and were willing to give up their lives rather than serve or worship any god except their God. Therefore, I decree that the people of any nation or language who say anything against God of Shadrach, Meshach, and Abednego be cut into pieces, and their houses be turned into a pile of rubble. For no other God can save in this way." I love that. "For no other God can save in this way." Then king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego in the province of Babylon. Njamba ithatu ikinyitwo igitwarwo bũrũri wa Babylon.
na gukigia ati muthamaki wetagwo Nebukadnezar agithondekithia muhianano, a golden image, na gugiathanwo ati hindi iria kwahuo karumbetari andu othe makainamirira makagoca kana makaworship and worship this golden image. But there were three men, Shadrach, Meshach and Abednego, ukimenya kandi maregete kuinamirira muhianano, na ukigia na andu mekumashuka makiuga ni kuri na njamba ithatu guku, ona urutite watho ni ireganite na watho wa Ngai, magituika ni gwatamburikana, magituika oni wamejitenga, ugituika andu aya kwi andu mena default setting that in whatever they do, meciria mao, their feelings, their desires, their decisions are already set. Ati gutiri undu ngioka matungatire Ngai gitiga Ngai wao. Ndakwira Ngai wa iguru ati onawe ni gukorwo na default setting thini wa meciria maku. Ati ona wira-ini kungitua andu mekio uri, your mind is already set. Ati we utungatagira Ngai uyu turaga muoyo. And I'm very happy. Ni tondu hindi andu aya makinyirio hari muthamaki matiagire na uhoro wa gwitetera. Merire muthamaki, we are not careful to defend ourselves. Mundu wa Ngai ni turaga uteaga mahinda muno ugitetera kuri andu nigetha matigagukuwe uru, nigetha matigakumene. Ni tondu sometimes this salvation does not look very fashionable. Na nituthiaga tukenda kugeria kwiguithania na andu nigetha matwende, na angikorwo hihi no tue matua mwaka wa 2021 ati ni ukurugama na Ngai no matter what, ona gukionekaga uhoro utari guo wa gitio muno ri urugame na Ngai, and especially in this country kuria turutaga wira. Tani wira wakwa ndibati gukorwo ngigweta mwathani kou, no ni atiriri na angikorwo Ngai no andeithie kugia na default setting ati maundu makwa ndimekaga according to the Spirit of God. Now I give you another chance to obey the King. But these guys said something that really caught my attention. They said our God is able to deliver us. And I pause here and tell you, my brother and my sister, that the God that we serve is able to deliver you, is able to deliver me. If you're still debating in your mind whether this God is able to deliver, I'm here to tell it to you that the God that we serve is able to deliver us. That's what this boy said. Kuriadu ona riu matiri maraiguithika ati Ngai witu no hota gutuhonokia rucini rwa muthenya wa mothe. Kiu ni kiugo kiega gia kwambiriria nakio, and that is my very first point, that the God that we serve is able to deliver. Hallelujah. He can deliver from sicknesses. The God that we serve can deliver from poverty. The God that we serve can deliver from unemployment. The God that we serve can deliver from opposition. The God that we serve can deliver from the strife of life. This is the God we serve. He can deliver. He is well able to deliver. If only you have that default setting in your mind. I could walk in based on faith, not based on the flesh. So that was my very first point, that the God we serve is well able to deliver. Now, when you yore, me out of Nokia to a Mariake. Now, our God is able to deliver, but if not, they are if Christians. They will go to church if they have time. They will give tithe if they have excess money. They will do this or that if only this condition is served. But now we find people in the Bible this morning who said our God is able to deliver us. But if not, but underline that, my friend. But if not, Kai witu no hota gutuhonokia no ona ngiregari mwaka wa 2021 ni wega kuga maundu mathiĩ
no nä ndä renda tå kå ra kå re tå tuä ke atä rä rä ona kå ngä tuä ka, but if not Ngai angä rega gå kå he kä rä a wendaga kå he rä no thiä na mbere kå må tungata. Ngai angä tå ma kå gä e na mbara thä inä wa må tå rä re waku rä no thiä na mbere gå tungata Mwathani. Ngai angä tå ma kå gä e angä tä kä ria kå gä e wage kä rä a wendaga rä no thiä na mbere gå tungata Mwathani. This guy said, but if not, our God is able to deliver us. So angä korwo he kiugo kwenda kå hinjä rä ria nä atä å tuä ke å gå korwo wä na default setting thä inä wa meciria maku å tuage matua nä å tuä ke matua already ona å tarä å rakinya å horo wa gå tua matua marä a å rä tuaga må tå rä re-inä hakiri ciaku they are already set tondå Bibilia thä inä wa Roma yatwä raga atä rä rä atä andå arä a matongoragia mwä rä they have their mind set. So I want us this morning to set our minds on God, to set our minds on faith, to set our mind on righteousness, to set our minds on the things of God. Have your mind set on this year 2021. I know you are making goals. Some are even going to an extent of writing them down. If you want to have these goals accomplished, set your minds on the things of God. Thondeka meciria maku atä nä gå tungata Ngai. Na hä ndä andå aya mareganire na må thamaki gå kä gä a na å horo wa gå ikio mwaki-inä. But I was getting excited as I was reading these verses. That hä ndä a maikirio mwaki-inä rä andå arä a mamacukumire mwaki-inä nä o maheire na matiaingä rä te mwaki warä må hiå 7 times. Arä a mamacukumire mwaki-inä nä o maheire no andå arä a maikirio mwaki-inä matiaheire. Hallelujah. There is something that manifested right there. Tondå hä ndä a mamaikirie mwaki-inä må thamaki akä roranga wega akiuga rä u andå aitå tateithia ihaga gwä ciria kuonete ta twaikia andå atatå no niä ndä rona ta kwä na andå ana mwaki-inä na Bible kå njä raga and the fourth man looks like the son of man. Hallelujah. Atä må thamaki nginya we nä arakå rana å rä a wa kana ndä rona tarä må rå wa Ngai å rä a wa kana aroneka tarä we Ngai. Kuguo nä atä rä rä hä ndä ĩmwe Mwathani no etä kä rie tå thiä mwaki-inä nä getha Ngai witå amenyekane. Hä ndä ĩmwe Ngai no etä kä rie kå gä a na thä na må tå rä re-inä waku nä getha amenyekane. No kå gä a na wagi na nä getha eonanie atä nä we Ngai å rä a å heanaga. No etä kä rie kå gä a na mä rimå nä getha eonanie atä we nä we Ngai å rä a å honanagia. Haleluya. Nä kå rä Ngai å ngä hota kwä onania thä inä wa mä tå rä re itå no nginya tå tue matua tå rå mä rä ire å horo wa gwä tä kia kana nä tå gå thiä å ru-inä. May we decide, may we have that default setting in the year 2021 atä ona okorwo nä tå gå thiä mwaki-inä tå gå thiä twä na Ngai kana nä tå gå thiä mä rimå-inä tå gå thiä twä na Ngai na Ngai witå no arä onania. Ngai witå no arä rå gama. Haleluya. Na gå kä gä a na decree atä Ngai å yå nä we tå kwenda tå tungatagä re. Må thamaki akiuga å rä a å gatungatä ra Ngai å ngä agatinangio tå cunjä. Ngai witå aregete kå heo gä tä o nä tondå wa rä rä andå a Ngai tå tirå gamaga nake ki kwa inua rå rå tå kaina ruo kwa inua rå rå tå kaina ruo when it is convenient tå karuta wä ira hä ndä a gwatuä inconvenience tå kaga kå ruta wä ira. Må ndå wa Ngai rå gama na wä ira. Må ndå wa Ngai nä tå tue matu gå tikå makania maå ndå marä a tå raremetwo gwä ka ira. Forget the former things. For God is doing a new thing this year. Gå tikå makania kå rä a å rahotetwo. Må ndå å gwä two Maika akiuga tigai kå ngenera thå ciakwa ona ingä gwa ndirä hä ndä itarä å kä ra. Ndirakå hoya no ngä korwo å raigua ta å komereire må no warahåke rå cinä rwa må thenya wa må thä tå tue matua atä nä tå kå rå gama na Ngai å yå. Niä nä ngå rå gama na Ngai å yå na nä ndiramenya onawe wä må tambo-inä nä å kå rå gama na Ngai å yå na ndakwä ra wona warå gama na Ngai å yå ndå gaconoka. Tå kä ina he rå mbå tå kå inaga atä I have tasted of the Lord and we have seen that he is good. Ona ithuä nä tå camä te tå kamenya atä Ngai å nä mwega. Må ndå wa Ngai rå gama na Ngai å na ndå gaconoka. Tå kire gå kå ringä rä ria atä å gä na default setting å hane njamba ici ithatå Shadrach, Meshach and Abednego na warå gama na Ngai nä gå kå gä a na å ira kå rä a å rutaga wä ra. Nä gå kå gä a na å ira thä inä wa må ciä waku. Nä gå kå gä a na å ira. Haleluya. Ona thä inä wa bå rå ri atä Ngai wa må ndå å yå nä we Ngai å rä a wa ma
na Ngai ũyũ nĩwe ũrĩtungatagĩrwo, Ngai ũyũ nĩwe wa kwĩhokwo, Ngai ũyũ nĩwe wa gũtĩĩo. No kũrĩoneka o hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrũgama na ũira witũ. Korwo Shadraka, Meshaki na Abedinego nĩ meiguithanirie na mũthamaki-rĩ, marege gũkinyĩrĩrwo gũikio mwaki-inĩ-rĩ, Ngai wao ndangĩamenyekire. No kwamenyekire nĩ tondũ wa opposition. Opposition no yũke nĩgetha reveal Ngai waku, no ũrware nĩgetha reveal Ngai waku, no ũkorwo ũgereire maũndũ maritũ, no kũrĩrĩkĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai wa mũndũ ũyũ nĩwe Ngai. Tũtirĩ na mahinda ma kwaramia ũhoro ũcio mũno-ĩ, no nĩ ngwenda ũririkane maũndũ mau me merĩ, atĩ ũgĩe na meciria maku 2021 they are already set. You have decided, you cannot compromise. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũrũgamĩte wega na nĩ ũroiga niĩ mwaka ũyũ ngũtungatĩra Ngai, na ndakwĩrĩra atĩrĩrĩ Ngai waku nĩ ekũmenyekana. Itajulikana una Mungu anayeweza. Nĩ gũkũmenyeka atĩ Ngai waku nĩwe ũhotaga. Koguo mũndũ wa Ngai, rĩu nĩyo ihoya rĩakwa atĩ nĩ tũkũrũgama na Ngai. Rekei tũhoe ndagĩka ĩmwe. Mwathani, twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũneana mũtambo-inĩ ũyũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai. Twahoya atĩ nĩ tũkũgĩa na default setting in our mind that we are going to serve you, O God, irrespective of the situation. Na nĩ tũramenya atĩ we Ngai witũ no ũhote gũtũhonokia. Honokia mũthikĩrĩria Ngai wakwa na ũrũgame hamwe nake. Tweneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. God bless you so much.